Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri nĩ gĩkũgunĩka na tabarĩra makĩria cia ũkũria wa matũra, makĩhinga mwaka na gwakĩrwo mwako mwerũ wa wabici cia cukuru wa mũthingi wa Gathangari, hamwe na cioro njerũ cia cukuru ũyũ kuma kũrĩ kĩgĩna mwanya kuma kũrĩ bodi ya kũramata kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF bũrũri-inĩ. Tũgwaka administration block na tũmĩ equip, kuo nĩ tũkũheana furnitures iria ciothe igũkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa administration block ĩyo, na kĩgĩna kĩu nĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 12.2. Akĩigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi wa mwako wa wabici ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Kago wa Lydia augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩgaĩirwo icigo cia ũmbunge 77 nĩguo kũiganania tabarĩra matũra-inĩ. Best practice demonstration program twambĩrĩirie mwaka wa 2015-2016, na kinyagia ũmũthĩ ũyũ mbeca iria cikoretwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa program ĩyo nĩ birioni 2.3, na no njuge ona gũkũ Gĩthũngũri mwaka ũcio ũrathirire no tũrahotire gũteithĩrĩria kũrĩa Nyaga Secondary School, tũramakĩra laboratory ya kĩrĩu. Kũringana na aciari, marendekithia tabarĩra iria ikuruhaine na cukuru na gĩthomo iheo mweke nĩguo matikanekore magĩtio mbeca makĩria kũrĩha gĩthomo mwanjĩrĩrio-inĩ wa mwaka. No nyende mũno kĩongerereke mũno makĩria, tũtigetio mbia, twakĩrwo maraboratory maikuipwo na mekĩrwo kila kitu, ciana citũ onacio iteithĩke. Kĩrĩa tũbithi ya thukuru na nĩgetha ciana itũ iteithĩke, nĩgetha makiuma cukuru matige gũka makahũta, mwana nĩ akĩtiria atĩ nĩ tũkĩagire kũmũrĩhĩra cukuru, ningĩ aikara mũciĩ ningĩ nĩ mathĩna. Gũkinyĩria rĩu ciũria cia kana kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩgakorwo ho kana nĩ gĩgũthira itirĩ irona anja. Ona akorwo tũkĩrĩ na cira kũrĩa High Court, ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũkorwo tũgĩcinda cira ũcio nĩgetha mbeca cia CDF cikohote gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamba Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.